Ituria kihanire hubekete family mwena wa Murera Juja county ya Kiambu thutha wa ciana igiri cia family mwe kũragwo ndugamano iria yumanite na wendo muthatu. Prince Will Mushina uria no wa ukuru wa miaka 6 na Lunis Masharia uria no wa ukuru wa miaka 7 marathomagira thukuru wa muthingi wa Magamano na kuringana na uhoro uria uheanetwo marerikana gukorwo moragitwo ni mundurume uratamburikana ta Brian uria urari na ngwataniro yake wendo no mwe wa aria nyina tumwana tutu no indi ndugu ino igithata na giko giki kirahandika. Kuringana na Joyce Wangeci uria ni cue wa ciana ici augite ciana ici ciagire kumenyeka kuria ire muthi wa mwambiririo thutha wa mathaa ma thukuru guthira ona gutuika ni mamenyithirio kwaga kuhoteka ati mundurume uria urekwirwo niwe wa moire handu haria mathakagira thutha ucio makionekana mari akuo. Mwendo ucio wa 10:30 ni ndaikarangire ho ndimetereire tondu ni ndamenyaga ni kawaida ni maikurukaga na makambata. Ndau ndimetereire ni ciakinyire 5:30 igithie almost na 45 ngirugwo na niguo ekio na nioi mathaa make makugira iria ri kai orire ku ni ndoire thimu ngihura kuria agiraga iria ngiria mutumia ucio Runis ni mokite kugira iria akijira ndamonete. Kuringana na Rusi wa Ithero uria ni nyina wa Mushina ugiti ati mukwirwo uyu ni ahitite kuraga mwari wake uria urutaga wira bururi-ini wa Itare kuna matiganire na mukwirwo thutha wa ngucanio cia kimucii. Brian alisema akiwa na uchungu mwingi sana, hii familia inakuanga na grudge na mimi. Kwanza sister ya huyu alikula 70,000 zangu na hizo nilisema lazima atanilipa. Ali ndugu uria muiretu na mwanake matumagwa ndugu no kwa ihinda ria mieri 6 ni amuete akamuigate eta mutumia wake mieri 6 no thutha wa guikara mieri 6 kwa mweri umwe ni akoretwo akimuhura bara itari na kiambiriria na kirikiro na kwa mweri ucio umwe ni akoretwo akimuthraiteni maundu maingi muno na kumwira ni ekumuraga. Muthenya wa keri niguo family yo yamukirire thimu kuma ceceni-ini ya borithi ya Brista kuria ni kuo mahurire riboti ya kuragwa ciana ici na niho mamenyithirio ati miri ya ciana ici ciere yarutirwo rũĩ-inĩ. Twaingira ni atwirire ati kwi ciana ciurite ripoti ni yukire gwi ciana cirorite kuma darasa na gwi ciana tukurutite rũĩ na ria tumarutire megwikitio siweji na ria tumarutire siweji gicungi-ini ri tugeririe kuperereza ciana icio na tondu tumana ripoti tukurirwo ni kurorite ciana darasa ri twiga tuhure thimu muke mukonifamu kana ciana icio ni muciui kani cianyu. Mukwirwo uyu wahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Juja riri naguo uthuthuria urathie na mbere na gutafanio neo family ino igatigwo na mwihoko munene wate kihoto kigie njuragano ino ni kirionekana. Tungependa serikali na hiki kijiji tuongezewe security na ili kujulikane hao watu wa namna hiyo na vijana wa namna hiyo wachukulie hatua. Girifotera Kameme TV, Jitagwa Wangari wa Kibaki.